is not going to be able to continue funding more, because in Kenya education takes 25.9%, so we have to find other ways of creating and generating revenue for universities. Nĩ mĩario ya minista wa gĩthomo Machogu ĩrĩa ĩrehete njatũkano gatagatĩ ka rũhonge rwa gĩthomo na ngwatanĩro ya arutani a university. Solidarity forever. Arĩa marenda thathaũre wega mĩario ĩyo amu kwa ihinda rĩrĩ university cia mũingĩ itingĩtiria itekwamũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari. That statement has not made us sleep, because we don't know whether it is a government policy or it was a roadside declaration. But I believe it was a roadside declaration, because I know how policies are formulated. The government policy currently is that they are supposed to fund 80% of the DUC. But the government has been funding students at 46% of DUC. Maugĩte kĩu tikĩo kĩarĩ kĩrĩko kĩao na thirikari, makĩria hoka nĩ kũgacĩrithia mathomo ma university na kothi cia moko. He promised to increase technical universities from 3 to 8. How do you increase them if you stop funding universities? The president also committed to bridge the gap of funding higher education from the current 80, and he promised to increase it by 45%. This CS, does he know what his own collusion promised? Does he even know what his own appointing authority promised members of the university community? Mũmbunge wa taũni ya Nyeri nĩ akomithĩtie rĩendekithia rĩa Machogu akiuga university cia mũingĩ ona ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩongererwo kĩgĩna kĩrĩa ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari angĩkorwo rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũrenda kũnina mĩgomo na mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria university-inĩ imwe bũrũri-inĩ. Mbeca ici cia kũnyitĩrĩra mwana ũrĩa ũthomagĩra university ya thirikari rĩ nĩ ciao, nĩ cia hasara. Uria twaugire ati no ni thirikari ya hasla. Uyu waziri ri meciria maya ma kweheria mbeca cia mwana wa hasla githomo-ini kia university na college ri ararutire ku. Machogu arutire rĩendekithia rĩu kiumia kĩhĩtũku icera-inĩ rĩake university-inĩ ya Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Ngiribotera Inooro TV Zagũnjũnga Wambui.